Thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. Eddie Ndiritu o rĩngĩ nĩ onania atĩ she's not going back to her past life, na akorwo agĩprove atĩ what she shared when atiganaga na Samido is something she meant with all her heart. O rĩrĩ Samido athiĩte na mbere kwandĩka some cryptic message iria macambĩki maretĩkia atĩ nĩ Eddie aracogotha nacio. Eddie nĩ akorwo akĩonia followers ake gĩtũmi gĩa kwaga kũgũagũa na kwaga gũcoka Kenya. Eddie nao nĩ akoretwo agĩikara kũrĩa USA for almost 6 months, na even after Karen gwĩka interview agĩthaitha Eddie acoke, nake Samido agĩtunga na kũinĩra Eddie nyĩmbo cia kũmũhoya mũhera, she has refused to come back to Kenya. Eddie nĩ akorwo akĩonia followers ake her good support system kũrĩa USA, akĩonania atĩ she has women who support her, unlike arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Eddie posted this photo arĩ na gakundi ga atimia kũrĩa USA, na akorwo akĩonania atĩ she is happy where she is. Now captioning mbica ĩno akiuga nĩ soft life na nothing but prayers na power of prayers, na mbica ici making her fans very excited nĩ kuona atĩ nĩ araendelea wega arĩ kũrĩa USA. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ.